Uyu ni mutitu wa Muguga uri uri ituraini ria Ngorio Ndito gicigo-ini kia mbunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Ukibirorera wi haraihu, mutitu uhorerete na kiria kiraiguika no nyoni ikeina. No thiini wa mutitu uyu, mĩĩrĩ mĩingĩ ya andu moragitwo na magateo guku yana hithukio. Na giko gia ica ikuhĩ ari kuonekana kwa mwĩrĩ wa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa mitambo ya ũkinyanĩria kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka Christopher Musando. Mahinda ma Saturday niguo ndagereire haha. Tungikora hena andu aingi muno na twari na mwanaka wakwa twathiaga mahuti. Ngimwira acuthirie niki kiho akinjira he mundu urageirwo haha. Niguo ndamwire thio cuthiririe hatigakorwo ni mundu turamenya na tumutige haha. Niguo athire akimucithia akinjira ni mundu woneka mundu mutungu na ndari na nguo na ndaramenyeka. Ona gutuika mutitu uyu niguo huthagirwo ni rwonge rwa Kefri gwika uthuthuria, ica ikuhĩ ciĩko cio maramari ni ikoretwo igĩtabanio guku. Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe kĩhĩtũku, mĩĩrĩ 5 ni yahithũkirio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a gĩcagi gĩkĩ maikare marĩ na hahũ mahinda me mothe. Ta ithuĩ rĩu athuri na anake nĩ tũretigagĩra mũno tondũ rĩu generation ĩrĩa ĩroragwo nĩ athuri anake rĩu andũ tacio na airĩtu anini. Njenga Kamode niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mũtitũ ũyũ, na tũrĩa aratarĩria marĩ na itanya rĩa kwĩriga mũtitũ ũyũ, ũndũ ũmwe na kũhinga imwe cia njĩra iria cingĩrĩte thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma eka 6,000. Ta kiumia gĩkĩ kĩrathirire kuma mweri 24 nginya mweri 30 tukoretwo twĩna thĩna mũingĩ nĩ tondũ nĩ tũrarogotire mĩĩrĩ 4. Mũthenya wa Jumaine nĩ twarogotire mwĩrĩ ũmwe, Jumatano tukirogota ũngĩ, Jumamothi twarogotire mĩĩrĩ 2. Rĩu tukona thĩna ũcio tũrathiĩ na mbere ũkĩnenehaga. Rĩu kĩrĩa tũngĩũria nĩ ũnyitanĩri witũ ithuothe, thirikari na ithuĩ aikari andũ arĩa maikara hakuhĩ na mũtitũ tũnyitanĩre na tuone mathĩna macio matinathiĩ na mbere. Ningĩ Kamode nĩ augĩte nĩ mabangĩte gwĩka birigiceni kuona kana mahota kũhithũkia mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo yateirwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Mutitu wa Muguga ũgũtũrorikanagwo nĩ njũragano iria itabanagĩrio kũndũ kũraya na mũthia mĩĩrĩ gũka gũteo mũtitũ-inĩ ũyũ. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ makinya marĩkũ megũtacũkio gũtigĩrĩra maũndũ ta maya matinahanĩka rĩngĩ gũkũ mũtitũ-inĩ ũyũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njeta Kamau wa Mwangi.